Uthiete na mbere na kuirorera tafarira ya rikiratha tafarira na tukurehagira o rucini kuma itharia thinacara nginyagia riria imeriritika riu ni itharia tha ithatu na nuthu nie njetagwo ndungu wa mburu twi haha twi na ageni aitu rucini rwa umuthi tuna mundu ugwitwo Steven Kirori kuma kuri Anthony Kirori Anthony Kirori utire ta kuragia mo Johera tu Anthony Kirori kuma kuri mwana wa juja na tuna kitu wa ruguru ya kitu ndingiriganirwo Twaro guru kuma kuri ya mwena wa Laikipia. Ni gatha muno ni undu wa guka guko gwito. Turathie na mbere na kurora maundu maria marahanika thiini wa bururi. Twakurwo tukirora magatheti maundu maria mandikitwo thiini wa gatheti citu muthenya wa umuthi. Ndiana turikiririe tu uhoro uyu wa kurora magatheti tucoka tuingire thiini wa direct ya muthenya. Twambe turore gatheti ya The Star tondu tondu niyo ina kaundu ke haha ndirenda twaririe hanini. Na ni uhoro wegie mutongoria wa mwena wa mungethaniro niwe Raila Odinga gukorwo akiugania kwenda ongererwo thigari ingi 50 nigetha cikorwo cikimugitira ihinda riri ria campaign nginya hindi ria githurano gigakorwo gigikwo rugano ruru no ukorwo ukithoma karatathi-ini ga kana nginya ka gatano thiini wa ngathiti ino ya The Star na undu uria ndacoka guthoma haha thiini wa karatathi thiini wa ngathiti ino ri ni ati mudu gwetwa Raila augete ane aheo thigari 50 na akorwo akiongererwo ngari ciake ongererwo ngari 11 ngari njeru nigetha agithie na mbere na kugitirwo ni mukuona ndu ucio tawagireire kirori tondu we ne gato na gwenda turone turore ndu na riri na tutekwa ni ndiramenya ni tukuingiria siasa no ndu gwenda twambe tugurore independent turore very scientifically ni mutongoria na right yake tondu kuri andu aria makimunyitaga bari na ti andu eri ni agiririe gukorwa akiheo thai ci aragitirwo ni andu ni thigari 16 ni agiririe gukorwa akiongererwo thigari icio tondu campaign ni hindi gicacite muno kira gugana atiriri muthigari umwe Kenya akorago torora in terms of statistics ni akorago akigad aduta agiro koro akigad adu magana mana koguo e kuga ni areda thegio ni areda thigari 50 iyo ni kuga atiriri iyo ni equivalent thigari sio 50 no si hote kugad adu giri mirogo ere koguo mudu umwe aroro ni thigari cigota kugad adu giri mirogo ere no gatirore atiriri cost benefit analysis ni undu wake and then priority arafu gareda ogrero gari 11 ni thirikari tondu ni presidential candidate tareke guri atiriri and I have nothing against him all the other presidential candidates ni mara hiyo thigari 50 mara hiyo gari jero Cyrus Jirongo ni ugete aheo thigari 20 kuba undu mamwe fani iyo e Waruguru we uguna the you know on Andrei go the canyon ni ile ya the kia tuno ya Jirongo ehu ya gine gwada twaririe wega kahora ehu ri ukada jambe jari horo ya Jirongo ehu tikana na Jirongo twaririe raini now gwihoka mukenya wothe urathikiriria taru kure gwitu Laikipia ugitiri gutire na ni tukaito tukiuga ni turarwa muno kundu gwitwa Gwaciru Fere Matwiku irisho na gwakorwo gutina thirikari thigari jiganu cia kota guturangira ogithiwere mutumia urikore mweje ati Raila Odinga aretia thigari 50 na tayari ena thigari 15 kwaguo 16 arauga ongero thigari ingi 50 ndire ya Kenya marathi na mbere na gukua Laikipia magakua Baringo magakua kuria kungi na matina thirikari cia kuigana ni amu thigari citu ndo atutira tutithia wira muru umothe muthenya utukwa Raila wira muthenya ningi ni kwa Biharo the same police officer no itugutuma karute wira ni ndingicokeria Raila Odinga na kumwira undu umwe mundu akagirwo na miti iria etwirire the law is very clear that intofati uko tuke ugitiri all presidential candidates no ni goje are we misusing privilege ya gutika mundu ni akuheo ugitiri riu o mundu othe aigwa ni arenda kuheo bodyguard riu riu na kuheo thirikari riu ningi ni arunga magiti ya president na riu ngirora andu aria turi nao marungamite presidential candidate we have more than 8 is it the makiria ma adu anana marugamite anana na marugamite giti ya president digiuga thigari ongerera 50 na ishi 16 moke o mudu ahe thigari 66 ko ne kugari wa Kenya matikororo mudu urarugama giti ya president ni okororo now there is a window to target ya commissions omothe umwe wao god forbid agithia kwe utigeko githurano
kigeba gutirio na ni kwendo rore katiba kurore maundu macio kwogo kuri andu marenda maracaria sympathy na ndigoconoka kugo gwa riera ini kuri andu toe thirikari masukumetwa na gutire biacha gwika campaign modo ni arenda the international community na even the donors mama he besa cha gwika campaign ni ngukwira ici ni siasa Raila arahura ni tondu ni toe wega fiu nyakoretwa kianira kauga andu aitwa Kenya matiraheo gitiri na kauga thirikari ya Jubilee ni gwite agacoka kauga Uhuru na mtu ogwitwa Ruto marahuthira resources cia thirikari gwika campaign ni ngori atiriri Raila aretia ngari njeru Prado njeru yu igoretwa na mbeca ikauma kwa kwa no reke juri atiriri no tondu ni reke ngucoke rita na riganirwo ni point iyo Raila is seeking sympathy. Areda aigwirwo tha ni andu marorete mari hugururini mafururi magikuria rugongo. Nigetha thirikari ya Jubilee amwira ndakuheo ngari na ndakuheo forithi atuike ni agea an opportunity ya kuga thirikari ya Kenya maisha makwa mari thinaini thirikari ya Kenya niremetwa ni kudora kwoguo nie ndi na mbeca na riu ningi nitwa sukumo NGO sito ma foundation ni ma Kalonzo Musyoka ni matika ni mahinyiririo kwoguo makoro magicaria meke iria mangiuga ithwe thirikari ya Jubilee iratuima waraganu nigetha tuhote kuhuranira giturua giki na nini ngukwira Laura maisha ma Raila Odinga na team NASA gutiri kindu mekaga matekite kindu gitago mathafu mao makuga are we scoring or we are not scoring ni toye Raila Odinga gitiri ni we ndukuona kura ni we uratwatwana na inye na ni joe kuri andu mari biashara ini siagucaria besa cia guthinga marima akoro Raila Odinga ni mzalendo kabisa katika taifa la Kenya ni athie oe besa ciake athi ahaye thigari private niyo no hote kwa afford kwethondekera security yake ona kwa hindi augire tuthi tukagire coffee anan ni etie thigari nginya cia UN cioke imurore mari na mundu witwa Jirongo akikonya ra igwithi gutia turaruta no Julia Tirere tu ina VIPs aige mono thiyo wake to dogiro ne tu ina abuge magana matatu ma ne tu gemene 350 haya wogerere senate ina do 67 ogera governors usoko wogerere u governor tu ina governor 47 ogera CS wogerere CS tu na CS mbiogwa na PS na PS is yao na tusoka tu wogerere ambassadors wogerere aduayo the VIPs ya ari gutiri mundu utari na mundu uramurangira Leo ginya dronire ginya MCAs ya mwe mena thigari ira marangira. Leo ri niguo tio aya ti maheni ni hari itange gweta ritwa no ni no ngigwirire mundu uguo nguire uyu akoragwo na security guard ri na ni thigari. Leo ri andu aya VIPs aya all there ni twagirire gucenjia watho tunyihanyihie andu aria maramagitira nigetha thigari ici cikorwo nacio cigitwarwo kugitira a Kenya aya nge maria matari no hoti. Ne mjadala ule ho ni atiri Raila Odinga arageri ya gutwira na kwira even the international community that Kenya gutina hakuna usalama na nikio arauga anegererio forithi na nidira accept uguo arauga kuri ithwe haha kirathikiri hau kiu kiu reta kia VIP ithwe nithwe turakuwa thigari iria nyingi maisha makwa ni menyewe makirorwo to the expense ya andu angi mararia ni thina makiuragagwo ni jangiri na matire na ugitiri na kuu ni kugate ne kuga ati tufatie ithwe enyewe gukorwo tukiona twetikire angikorwo priority ikoni no hote kwirira muthigari reke twetikirie raia marorwo tondu wanjiko ucio uraroro urahe muthigari mamana andu magana mana wenda ngi afford kwigira nginya watchman wa G4S athi akamwandike na tondu turarire uhoro wigie mutongoria wa ngwatanire wa mugathaniro mundu ugwitwa Raila Odinga ri we ni agikoretwo akeririria maundu mangi na maundu maria mangi agikoretwo akeririria ni uhoro wigie kiria thogora wa mutu na akauga ati thirikari ya Uhuru Kenyatta niyo itumite gukorwo kwina ngaragu iria thiete na mbere kugumira bururi Raila ninge ni akuruhanetie thirikari na kwaga gukua urito na urito mekana area ya heanetwo ni honge itiganite ikiuga ati bururi uri hatikaine ya kungethanirwo na kungetherwo ni ngaragu merio ino ni agireire kiene ni minister wa urimi Willibet akiuga ati ngaragu area ekuo ikoretwo egumeire mabururi ma Africa ya irathiro ende to Kenya peke yake moro wagunya ri ni aratutaburukiria report iyo na njira ya kinyi Gushanio ya miario igi ngaragu bururi ine gatagati ka mungethaniro na thirikari ne thiete na mbere gwakiriria miena yeri giukanirira kumana na ngaragu iria thiete na mbere kuhuha miruri guku bururi ini mutongoria wa mungethaniro Raila Odinga ni athire na mbere gukirira thirikari kumana na ngaragu iria thiete na mbere kugumira muingi wa bururi miario ire reganitwo nayo ni minister
Willy Bates. Supermarkets have run out of not just the subsidized unga, but all sorts of unga. This hunger is clearly manufactured. It is a jubilee famine created and maintained by the regime's incompetence, corruption, and politics. Mereno yara ire gyuka ciumia nini thutha wa meri ire yakuite bebe kuma bururi wa Mexico ukinya gicukiro ine kia meri kia Mombatha undu uria thirikari yahuthirire kuguithia thogora wa mutu matukaini. President Uhuru Kenyatta must immediately get on the earliest flight to Ethiopia to ask his counterpart to sell us maize. It will be cheaper and we'll get here faster. When the president was faced with the ICC matter, he continuously lobbied Ethiopia for their support against the charges he faced. Why is he finding it inconveniencing to go to Ethiopia and lobby them for the sake of the hungry Kenyans? Ohoni gereira neokereire thirikari ya Jubilee akiugera huthira mutu gweka kambeni undu uria negucokia bururi matukoine matene hindi ya wathani wa thirikari ya KANU. He said people have been compelled to support some candidates so as to get food. He said people who did not support the government were being denied food. This is an antique KANU method of politics in the election period. We have come from an era where relief food was used to manipulate voters. We are seeing a resumption of this old style politics, mainly because we are dealing with KANU orphans. Mĩario ĩno yarĩire ĩgĩkĩrwo ũritũ nĩ atongoria a kĩama kĩa Wiper arĩa makuruhanĩtie thirikari na kuongerereka kwa ngarama ya mũtũrĩre kwa ihinda rĩrĩ. Raila ningĩ nĩ endekithĩtie gũtigithio wĩra kwa maminista Mwangi Kĩũnjũrĩ, ũtambũrũkia wa mahinya hamwe na Willy Bates wa ũrĩmi, akiuga nĩ amwe a arĩa macũngĩrĩirie kwĩhĩrĩria kwa ng'aragu ĩyo gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Hau nĩho tũgũkĩambĩka ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ na tũrenda kwanjĩrĩria na kĩũria gĩkĩ. Kĩũria kĩrĩa tũrenda kũria nĩ rĩrĩ, we nĩ ũretĩkanĩria na mũtongoria wa mũng'ethanĩro atĩ thirikari ya Jubilee nĩyo ĩcũngĩrĩirie ng'aragu gũkũ bũrũri-inĩ? Nĩ ũretĩkanĩria na mũtongoria wa mwena wa mũng'ethanĩro Raila Odinga ũrĩa ugĩte atĩ thirikari ya Jubilee nĩyo ĩtũmĩte gũkorwo kwĩna ng'aragu thĩinĩ wa bũrũri? Tũhũrĩre thimũ, namba nĩ 0774 0024 0215 kana 6 kana 7 nĩgetha tũthiĩ na mbere na kwaranĩria. Kana ũtwandĩkĩre SMS namba nĩ 21182 kana ũtwandĩkĩre ndũmĩrĩri thĩinĩ wa Facebook na Twitter Ndũng'ũ wa Mbũrũ, Wangeci wa Kariũki na Kameme TV Kenya. Thirikari ya Jubilee nĩyo ĩtũmĩte gũkorwo kwĩna ng'aragu thĩinĩ wa Kenya. Nĩ augĩte Raila augĩte thirikari ndĩbangĩte na nĩ kwaheanĩtwo mĩkana gũkerwo nĩ tũkũgũmĩrwo nĩ ng'aragu tondũ gũtigũkorwo na mbura. Nĩ thirikari ĩtũmĩte gũkorwo kwĩna ng'aragu? Ndarikana sometime, was it last week kana last week but one, ngĩthoma ngathĩti, nĩ ndĩronire kũrĩa Tanzania andũ makĩrĩra mũno nĩ ũndũ wa ng'aragu. Nĩ thirikari ya Jubilee ĩtũmĩte ũguo? Tũrĩ wa Tanzania. This is a worldwide phenomenon. Yeah? Na mũno mũno mwena ũyũ wa Africa region, yeah? East Africa, yeah? Near the equators, we are experiencing, twina, kurai na lack ya mbura. Kogwe, tutigiuga ni thirikari ya Jubilee ĩtũmĩte. Tareke ngũrie atĩrĩrĩ, mĩgũnda okay, thirikari ĩna mĩgũnda yake, no andũ nĩ makoragwo na mĩgũnda ĩrĩa nyingĩ. Na andũ arĩa makũragia irio nĩ ithuĩ wananchi. Kogwo mũgũnda wakwa tondũ mbembe citinakũra nĩ thirikari ya Jubilee yatũma ũguo? Ĩyo nĩ ridiculous. Warũgũrũ. Kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa ndingĩenda kwĩra eroreri aitũ na athikĩrĩria aitũ nĩ atĩ thĩinĩ wa thirikari gũkoragwo mũndũ ũrĩa ũrathana na mũndũ ũrĩ mwena-inĩ wa mũng'ethanĩro. Wĩra wa Raila Odinga na andũ a mũng'ethanĩro nĩ kũmake sure atĩ kĩrĩa gĩothe thirikari ĩreka tondũ makoragwo marĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ mwaka wa siasa na ũtarĩ wa siasa, nĩ kũmake sure that they fault the government. Na nĩkĩo tũkoretwo tũkiuga atĩ nĩ wega ona ithuĩ tũkoretwo ta Jubilee tũkĩũria tũkorwo tũrĩ na opposition ĩrĩ na hinya, a strong opposition, nĩgetha ona makorwo magĩtũrora. No he kĩndũ twĩtaga gũkorwo tũrĩ extremist katwakorwo nĩtũrakĩria njano. Gũkĩria njano nĩ kuga atĩrĩrĩ, ng'aragu tondũ ndĩraririkana nginya hĩndĩ Safaricom maratũcangithagia irio, twaugire twamĩoire security ĩrĩa national crisis na tũkĩohoro wa ng'aragu ĩrĩ national crisis. Na niĩ nguga atĩrĩrĩ,
handu ha gukorwo tukipoliticize ni jugaga ciko cia mundu nicio cimwendagia kurikanwa gake Raila Odinga akoretwo ari thini wa thirikari ni tondu and he is the leader of opposition ona korwo ari ja thirikari no aratongoria opposition tukoretwo turi na bunge yake kuria bunge ya taifa and even in the senate Raila Odinga riria kwaheanirwo mukano cio arauga tondu ndiyo ni kwaheanirwo ri ekiri ati ata mutongoria wa mungethaniro kana we aikaraga nigetheterere gwathuka nigetha rungamia uge ni atige kwiyendia na ngaragu ni atige kwiyendia na bura ni amubura ndiakagwo ni uhuru ndituragwo mucie kwa uhuru ngaragu ndituragwo mucie kwa uhuru wira wa thirikari ni ku make sure ati thirikari the andu a Kenya matikuhuta riria kuratikire kwina ngaragu thini wa bururi wa Kenya the witness mwangi wake ujori akoretwo na thirikari ya uhuru makiorora gukoro makeyana ile bururi wa Kenya the witness thirikari marathire maragira bebe icio marugaga maize has come mexico bebe cia umako Raila Odinga rari wa mbere kuga thirikari irahura siasa na mutu Raila Odinga akaiganira ri nie ndiracaria muthenyo ra Kenya tukuhura siasa tukuhura tukwari horo wa leadership tuge gutie na mutu na gutie giakuria lakini tuweke siasa kando nigetha wanjiku atige kuinyiririka andu magiikaniria miario ati taru andu acio kuria kwao ndu ni metakuria ngimana ti na uru ona ni ndi agakima no ni atiriri mutu uria muingi ona ndu rakinya gwito Mount Kenya region mutu uria muingi roita na ku na goku kwao andu ona tu amahe mutu ona tu mahe irio na tu meke ati gutie hindi mariganira na ni kira ndingenda kuga andu aitu a Kenya nie ndikwenda Raila Odinga ahure thirikari ya Jubilee na rugano rwa bebe rugano rwa irio na rugano rwa mutu ni amu ni undu umwe the opposition marari na nafasi ya gukorwo makirunga mona kwariria even the international community gukorwo makiuga that twina ngaragu na ngaragu ino ni kuraga andu nginya riu Raila ndararuta facts cia kuga thirikari igweta na njira riku riu ara divertie rugano rwake arauga Willy Bet a resign arauga Mwangi wake Njoria a resign arauga Uhuru na kiherere gite ni arametwa ni kuhe andu irio we ni haturite mutu oi hari akauruta no we mwaka mwithirure 2016 re Deputy President William Ruto athire Kirinyaga na athie Kirinyaga akiuga tutigitikira ithue twita bururi gukorwo tukigira bebe mafururi mananja tondu ithue twina bebe na twina irio cia kuigana no mwako uyu nayo thirikari ni rakorirwo na hatikaini hatikaini ya gukorwo ikiuga nike tugire riu bebe na njae tondu he ni guthukire riu ri hauti ho thirikari tugiuga dionete na hau kabere tondu hindi ria deputy president akirugamiria kiuga ndeto tiku tukikugira bebe na njari hindi ndi tikwikira kiraga Kenyans confidence kamwira ucoketi akiuria warugurure katombe tuwethimo okay haya Kameme TV hello hello iyo horo waku ye ni mwega rucini ye mwe e wita kwatena na tuhurira kumako ye jeta wa TV na ndino age tuhaini atendea ni mwobatha oh we mwobatha we mwana wa gicwaine eh ukwenda gutwira ati rucine riu ndirenda kuga atiriri sema utu jali ti orwa beteri ni wanyende kwira no acio me auri kwenda undu umwe ijwe twi gicwaine twagire kurorwo ni kwa ndi orwa bete riu ri ni moye uti mundu twi gicwaine 2007 ura gwathire eh na to affect to again 95% ni zwe role de to affect yo eh na tuona mutongoriwa bururi agithie kundu kuri atonire kura akineana check na riu na ukuto ndo ithu ti mudu tuloraga tondu tutiai na mpika na tukoro twina ngafa na ri riu ni ale mudu ri ungitutethia no kiri to mutongoriwa ucio tondu no ri uria to kwathiite na mbere eh ucio no ndu wa mbere Joke ni mwiri atiriri. Eh. Mushimama uhitu gicwanye ni atiriri. Angikorwo tutigutethie taci angimarane wokire makunewa tondu ni aici turi. Eh. Ndake expect ya te kura citu ni no logira ya cioneke. Eh. Tondu ni aici tuna ithu tunewo. No mata turi gikuruka na tuwe miruka na tuwe hebu. Twagire gwikwa ta andu aria angimareku. Haya, riu ri orwa muturi. Eh. Ni problem mwe ya. Thirikari ona ene agire gwiciria atiriri bebe ici tondu ni cioka ri ni ari kumane ewo ni right people tondu ndiona bebe ici irokire ciothe ikorwo ati ni irathirire na gukorwo gutina muntu undu wa keri andu acio me auta mere atiriri angikorwo ni marathi parliament ri
na ni majimari kitu kitakuwa ile ya kwa a price control mhm hapo tungekuwa mudi tuna price control bautuma ya tulono mudi majio kana nini matije tulaga no tuwekira price control ri tutigukorwa tukihotomia andu aria megukorwa makihura biashara tondu Kenya ni uria tugaga thini wa na tugaga na githungu ni capitalist country ri uria tugaga reke tureke ndunyuka na market ikorwa kiuga bei ya indo uria cigukorwa cigeka ri twera thirikari ingirire uhoro wa kuregulate kana uhoro wa gukorwa igithaitira bei ya indo ta muturi tutigukorwa tuingirire muno andu a biashara tukama hotomeria wira wao. Hello. Le wile tulodi atirele. Eh. Todo ni tokola tuna kolisa price control ido ijetike ndo tamaguta le. Eh. Na mmoja mwananchi wa kaida lege dawa ta kugula kagali le. Eh. Ndito toma yazi inwanya mu ya mweno. Mm. Ndito tokile uko watu na price control. Todo watu washume harurane neno makola wa mezi inwa mafactory macio. Na ndio matumara ona gidegia ndo takiwe tichi na mbele. Mm. Eu ni twagire ukora yo ni dagwa ukora na mareshi mudu oda ukora anokora logo jizo ni kana ni price yagire gwe solo price control an example yo mudu redu amiro gweta no kana etada tu eu ni tajira tiriri muri mi ara kuri go idia pecha chigana niro ikinye miro gweta tu ugika curate mudu ucio aliaga almost 20% ya idia eu ni kwagire gwe kwa undu tocio na kwoda gwe kwa ugo ndio kenye kahona no ni tura tine te wero undu tigathi na mbere. Ah, nikatho mono ni undu wa thimu yaku na ni undu wa meciria macio maku no geithie mono andu agicwaine. Riu gicio waje yule tumwetera ile mono tondu mutiana uka kurunjika meme guku. Ni toguka. Eh, ni mu moke ni guo tumwone na ithu tumwone live. Ni toku ifanga tuke ni gatho mono. Na ni ga ya kula maita maiki mono TV Kenya yako mutiyo ga. Umuthe ndu agitunyitukia. Umuthe ndu damu nyitukia. Aya, ni gatho mono geithie andu wa Mombatha. Ee leo damu ila dakwira wili anene acio mutongoria biukoke na cheki tutogu arathira na kuria kungu. Aya nitukumwira ni ngatho reke tuwe thimu inge Kameme TV. Hello. Nikado. Yes, uhoro waku? Wana atia. Gutire na uruwe? Ee. Mundu nu na watuhurira kuma ku? Wa watamani na munyire wa waya. Ee munyire uhoro waku munyire? Ee. Hello, nitrakoigwa munyire ukwenda kuga atia rucini ruru? Leo ni deileria kerori hau na mwitumi osi hau. Ee, yata kwa warukuru kiti. Ni maga idhika. Oho. Tuwa gidhika. Maga idhika mono. Ee. Leo ni geigira zaini ohoro wa raida rengu. Ehe. Ee, jesidia. Jesa dungu adoge neyoli. Ee. Na raida ofite na ajete mwe. Mhmm. Otuleke gira, ugeta kuhura mwuzi. Mhmm. Mwure nada. Mhmm. Ayo mami ngeri wete ka undu ka utareka mutindo. Mm. Apo ora thirikari ya jigiri. Mm. Ayo tu ya te thirikari ya jigiri de hado iroka ni na uhoro wa. Mm. Odo abereri. Mm. Buda tiga yo kiuragia. Mm. Ari ni turona ya pepa na kia gazi mono. Aha. Dari na bura. Aha. Ari ule mutu bebe ingira kiumire kugutira hado ingira inyire. Eh. No kuona atirele monyere na johera ni undu wa gukurenga miario reke nguri atirele monyere hidiria kwina ngaragu ri tondu turani turakiuga uhoro wa ngaragu hatire undu jubili hatire handu ikihutanitio naguo ri hidiria kwina ngaragu ri ti thirikari yagirire gukorwo ikirora na hau mbere ikona mwaka wa 2018 kwa hota gukorwo kwina thina ni tondu kuma mweri wa kana kuma mweri wa gatatu nginya wa gatano gutina uro ria kugagire kuga mburere nge ya mweri wa November nayo ndina uro ria yagire kuga ti thirikari yagire gukorwo ikirore kona hari ya mbere ni tugakorwo na thina kugo reke twibange riu ndu ngi mwe mai yau dirarega no kindu kire kiho Mr. Dumuli. Aya ndu ni twaga ya mbiye thirikari ya ni riu riu ni account. Eh. Rao gira account ye jiti. Eh. Eu kindu kire kwagire ile ri ni ma hau ni mai ni kurwa tondu ongo ri mtu wen saka ndino yake ya buri. Mm. Na ngoro bura ni kurani ni ri. Mm. Tondu yo no kumenya uri atungi invest. Ile yani tungi half a mai. Eh. Rige ni ndu wa hedi ya kugikora kwina kire kwina riwa. Mm. Na ri no na ri uhuru dari hedi ya jiti kati ari ukaga kia bu. Arabi Muranga, arabi kuna pia kamera wala mudu gwika. Eh. Hau na hiyo nakororo muno horo wa mai kugo we ukirora ni thirikari si account ni cio ciagire gukoro cikirora maundu maya thirikari si account ni cio ciagire gukoro ikirora maundu maya tondu o county
Nigatho muno munyire na ugeithie muno andu athika. Hapa wale ndumugeithie muno. Ah, reke tuwe thimu ya muisho. Kameme TV hello. Ngwaburu. Eh, uhoro wa kugura. Mwega muno. Uri okuo? Yoko igeithie gani esio. Ni magaithika me hana marakuigua. Mwani makona ningauga tiriri. Eh. Ema ni digikane thirikari. Eh. Kado kutite hede mpogi wa Uhuru na Ruto ati marekereja tongaragu. Ii. Ati nikuwa matodeke kikura siyawa kana todu hede ya kampeini. Aha. Hiyo do sigatu ika wakulegana na Uhuru. Aha. Na Uhuru rai ya Ruto ati ni Uhuru le. Ii. Haa Uhuru sini indigiwa no ama. Kado maa ni maudu moka kana naona ni uri ya kubiye tenambele kura alite. Ii. Mana maudu maka ido mwari ya moka kana naona maana kigeli weka na jira. Aya, nigatho muno ngura no geithia andu athika. Ngoma geithia muno thengio. Mwaka wa 2011 kuma mwaka wa 2018 nginya mwaka wa 2013 ri Raila ari Prime Minister. Thini wa mwaka ucio ri mwaka wa 2011 Kenya ni ya importire ni twagirire bebe kuma na jana tondu ni twagumirwo ni kiria ni ngaragu muno. Na hindi yo ona mutuo umaga shiringi kuma shiringi gana ya 20 nginya igana ria 50 haguguo niguo mutuo umaga. Hindi yo thirikari ni efangite uria kwagirire nigetha ikorwo igithaitira andu aria magumirwo ni ngaragu hindi yo gukorwo matika matirite thina muno. Hindi yo ni mekire uria kwagirire. And that's a good question ndo atiriri. Arare Prime Minister hindi yo we imported maize. Eh? Riu eja ya thirikari. Eh? Thirikari ni ya import maize. Tofauti weha. Kaida kare akage trogire kwina gathina. Na nwetha tuote adu mwote korea ye. Todutire na bebe ye. Na korea kwina kudu kwina bebe na kuuja. Reka tushire? Tushire he. Nisho kire na adu magikena na mashimagi dhina bere. Riwe hena gathina kage goka. Tureka the same thing tuwe kire kajidaka ukage. Eh? Netura import irio. Dhina weha. Eno ni siyasa. Na kire dauka ni atiriri. Nwega muno wajiko arore. A differentiate gatagate ka politics na policies. Todo politics na kithwere ino tukaga siyasa. Tuwaje kurore hodo wa siyasa, neto gadukia maisha maito. Nwe katurore mwena wa policies. Sera. Policies ni sera. Sera ni kido keka hota ke, utethia muturere wa maisha maku na washana shito. Honu hotubatire kurora. No modu maya mage, modu agete kido kia batakuga. Re, ni akwa je kuishiria maudu mage. Agirie, itagona gedogo red herring. Ukonfuse ado. Na todo, kwena dina wairio, kaidagaka. Noti Kenya eiki. Watu magadhiti wega. Ni ukuona, ginya Tanzania na many other countries. Shena dina wairio. Kwa guwe, tutike kutake advantage. Todori umudu darina agenda. Aje kwa hea urawake, urawa siyasa. Dina kido tagiki uguwa. Agenda ito, waro guro ya agirire ukoroha. Tui, ni ejeteketi ati Kenya ni fururi wake iraniro. Todo, tukoretu, tuhetuwa liyera liyega muno, tukaheo telimu wega muno, tukaheo maudume wega muno dhini wa Kenya. E, kudugu kututia gilile wukoro watu kitu inaangaragu, ni udo wali la liyatu kora guwa nariyo. Ni tithirikari, todo wakikoro 2011 ni tuwa importile bebe, ona bereyo notu wakoretu watu kigiria bebe kumanaja. Ni kakoretu wake kamutugo kaku, ohedisi yodo no kuwagi ya ngaragu ni tura igiria bebe kumanaja. Dhini wa Kenya ni, ni kapasite tutakora wana yoyago kulia ili yoshigi toiga na iduwe. Wabele Kenya tuina kapasite na tuina migoda minoru. Kugu mahiti ya makora wana. Kedo kirea kia gete nebura na rimeito makaka kukoro magikiro hinya. Kukoro mena bego, kukoro mena fertilizer na kuonadu wakumatara nigeza mahote kurutitha nye wira. Wegana duwa meteorological department kukoro kulina masiyaro makuigana. Noni gori wa dakwira ati dhinora mune na tuina guwa Kenya. Miati siyasa ni ikoragu igikuwa, igiko igikithabia everything na watu ikagutiki doki kakogitari siyasa. Na wabere leke guriri kani. Thenomo mune na thirikari ya Jubiri, ikoretu ya naguwa kumakwe thirikari ya mseto ili atuwa naguwa. Tutuwa thiku leke ya tamu ya bere. Miati thirikari ya mseto ya are so big, madhire mare maige, raida na dimadi siyake siya nusu ya thirikari ya nusu mkate. Inflation ya gutika tuina minister, tuina assistant ministers ere.
mathina maya mothe we have inherited na tukwetwa tukigeria huko purely tugiota gusten price bro wa Kenya na njira iriku na reke ngwire wira wa mamuthi wa mwiroreri witu bururi wa Kenya thina uratu atigirwe ni kindu gigwito economical crisis na crisis ya uchumi witu wa bururi wa Kenya ni wera atuma ugakora ati maisha utoro wa muturire uri iguru muno no besa iri andu amakoreto makiriha ni besa nini muno nikio gukora akoro ni murimi be gukugura fertilizer indo cia gwitiriria mimere yo nigetha ukore wega this so high na addition to ashigura na thogoro ri iguru muno kwoguo gukora the factor of production ya kuota kurehe mutu ucio kilo igire ha na shilingi naike ni besa ni the cost of production iri iguru muno na riu ndiageria kuga ati that thirikari ile to inayo ya Jubilee tukoretwa to ihinyitwa na turikita itano ine mara laira ni acogerire socio ni atogereti aruta nini kwagea mugomo tukakirakira macio ni madagitari tukakirakira ni kwagea hapa thithigari ni twambia kuhurwa ni al shabab ni ithu acio somalia boda ni twambia gutumada itukuria thine na ru ni ugukora tiri mathina matari kwa hidi athirikari ya mseto kumariria Raila Odinga magire nafasi ya gukora thirikari ni akoretwo akihuthira njira ya na thutha ya gukorwo agituika ni ora control maundu ria mareko bururi wa Kenya na nikio gukora nginyoro na ru oete backseat then wa gukorwo ati niwe mutongoria wa mungithaniro ndagekurenga miario wa ngiga nira ni tondu ni arenda kuga bebe ikurutwo ko gogwe kwatia tondu we ara feel afati gukorwo agicontrol thirikari kiuriega kwa kiumariri ni thiri tondu to thirikari ya uhuru tiwe gumirwo ni ngaragu thirikari ya kifakio nayo ona hindi ya moino twaturaga na thino uyu riu ri turi andu milioni 40 na atanda turi uri kana milioni 40 na ana ri ona ne muruga wega muno ati ni tuingiragia siasa thini wa maundu na example ri mo hetha isi na mo yakawe ga muno ni atiriri tumo horo igi bebe tuingira thini wa kiria gitumite undu wothe ukorwo ni siasa no ri tutiracokia kiuria kiarire ni ki thirikari isi tareka isi ni thirikari ithatu riu na tuturaga undu mo wakuga atiriri andu aitu marakuwa ni ngara ni at Kenya tuina riera riega muno na tuina tiri mwega muno muno ru tungikuria irio tareke ye joki hanini like tushoke the tutorial history yeah? In 1949 then you were the entire world population nearly 3 billion 1999 ni kwatwa kinyirie 6 billion 2011 gushira October ni kwa population ya kinyirie 7 billion projection shiroga 3 in the year 2050 population in the entire world ikakoro more than 50 billion then uroka koro we munene muno in 2050 tiwera tikura modora ikara ni irio koguo yi nitubatire nuriya kiria kiega muno nitubatire kaidagaka twaje kuifaga na tuifage tene ni kiregu gani atiriri tondu thino yo nikureto kaidagu kaida karaihue ni wega thirikari irore na daingira bunge. This is one of the things gakoro gerora muno torore migoda iria twinayo iria ngihota gukuria irio kure kugota tugihota gukuria irio I ni wega tutige kwa turanga migoda yo tutondeke ke mishi arafu torore kuria tariwe reke dore ta kunyumete Juja kwena mudo mweno wa Juja farm kukwina maram soil kuni kwega gwikira residential areas no kuria kwina red soil kuria mudo angihota gukuria irio tiwega kwa turanga mitugode yo tutondeke ke mishi haya kidu kiege maine kidu kia bata muno nitukoragwa na groundwater no tudigota groundwater ni maimara makoragwa na kuria thi makuweja tudigota kuhuthira muno ni undu wa stabilization ya ground no riria kuraga mai macio ni mokaga magatugia guga flood tukarakara hanini alafu magathie ko kira kiega ni atiriri torore okuria kura flood ni hatugihota guthondeka dam atiriria kugo flood hadu mai macio moke megire nyumba yaku na yakwa na nibai moto koro controlled migre deni wa dam noether matige uthie mothe mathiete and then umenyerera mara flood niki mareka makinyaga haria hena tiri makaruta topsoil magathi na topsoil mogodo gatigo ke tahiga tahiga koguo ndugota gukuria kindu kinda kega ni atiriri twifage tene torore atiriri rera kuraga haha na haria na haria ni floodaga koguo reke tudodeke dams shako contain maemau torore atiriri guko na kuria I kwena tiri mwega tutige ku subdivide noetha rera gukaura I tudodekete dams nitukota ku trap maemashio onari kwaka kura I nitukamenya tena mae hado arafu tote ku pump ke maemashio haria mavatareire
na maudere ore todere technology jega diro todere jemu kana ke no todere technology jega ya ku contain mai mashio to ona kro kwena riwa na ona okro wina tiri mwega na bebe jega kana seeds jega na okro wina mai eh ni ukona irio kogwe ni wega tukoro na ground control etagwatia torore kirea ragire kugana gikoyo ye torore tweke mapping eh nwetha zo torore area ya shina tiri mwega to shi zone ishi ni agriculture rich zones todo twathie na bere ugwo turathie reke ngwire ni tugakinya kahinda eh tugikuriria 2050 ni tugakoro na thina munene muno no kire ni ijwe ni akiriri warora central province wega to gifaga wega central province ari kana hede mwe de mwana gigwa adu adugo makuga tiriri central province igifago wega no ikuri irio jiganu sha Kenya ngima na to export to Britain to mahayage irio riwe ni oru muno twina migoda twina mai twina adu matari na wira people who are unemployed arafu dukoga ne to import irio na twina ngaravu ni kwaga tuyagete kwifaga like ipia ni murahayago irio nigo no ucio ni undu reke ni undu wa gicunoko eh muno kwanja nigo waigira bungeri ni maundu mariku we urarora ukamenya ati nie ndita woman rep ndathie kuria bunge no nginya njike maundu maana maundu maiganona nigetha gutikana tuike hindingi ati andu ala ikipia na magakoro makiheo irio ri ngwenda gwitikirania na my brother juge migunda turi nayo na ni no nyende twambe gwika kindu gigwitwo guthimagwa tiri all salt soil testing nigetha tukoro tukimenya to gwarauga ni kurungureine na kundu gutangimairio na nikukungirimo irio nigetha toye origins kuringana na hinya waguo taru ngirora area ya ngarua kinamba Laikipia West area othe ni kundu tugana ni food basket ni kundu irio ciekwo bebe ciekwo boso nyanya gitunguru na irio icio ciothe ukiriga ni nginya na county ya Nyandaro kindu kira kiratuthumbura nana kitu ugukora mariumagira haria kudalira magaikara hau tundu matiwira wa kuruta ni tondu migunda ikuona gutiri na mai gwito ithu tuti na mai mai ni kindu kia mbere kia tukufatara nigetha angikoro bwa hole imwe no ihote kunegera mishi mirongo itatu mai mao ma kunywa na magwika kindu gigwito nginya domestic farming na hote gwika subsistence farming nigetha ahote kwamba kwihunia mbere athi akendie thoko ni kuga ati ndukuhota kumenyerera mishi itu. Now wakeri na nikiongoreto njuga need advocate undu tungihota kurutithania wira thirikari nene governor na MCAs MP women rep na senator ithuo the any package ya Laikipia twate kurutithania wira na jireri yagireere ni tonduki wira wa urimi na agriculture ni wira wa county government no wira wa county government thirikari nene na ndaigire gikwetea last time gikwira ithue no nginyagia ori ithu twate kuyalign na agenda ya president kumaria rugongo uguroko ni ihoro wa agriculture no ihoro wa irio nigetha gutiki atiri akoro dem ni guthie kwenjo kundu ri ndiguthie kwenjo mugunda wa mundu ka mugundo kurehe hathara ni tondu atindu na maratathi na nduri nake nigetha dem iri guthondekwa ni dem ingihota kuhe itura mai andu mahote kurima nie de maito account kagatha account ya Laikipia gweda ideal homes shina mai kodo mutimia agenda bebe dagiaga bebe kiri 10 angitwara githithie gathio cume mutu aikoro ni gwathuka digeda migoda ito akoro ni fertilizer no tutaka subsidized fertilizer irera umba kure thirikari nene metikire tu thirikari cia account ciikirwo hinya otoria tutaga dawa kuma kuri Kemsa thirikari ni era control ni koragwo ikirora ke misora maruta wira no ithu thia kuigirira dawa citu kuri igikuruka kuri mashinani koro kwa hote karuganirwa fertilizer is that will empower our own industries ile era ruta fertilizer county to kamenyaga ati akoro ni governor na adwa ithu tukenda kugira adwa ito fertilizer ndwa munya ndiguthi kutukugira fertilizer yo yuke na bei irithi that way we would improve wakati to ni goreto gari horo wa extension officers tondu adwa ito turimaga no uria turakofia neighbor uria areka extension officers to meta agriculture and good officers agriculture mo agriculture nitukufata tuko tukimenya ati adoya ni marone kata shifu uria tuigwa shifu na sub chief kure mashinani ketu ethimo correct Kameme TV hello eh horo waku pia na horo ndobanya brade ha nekai eh ndongwanya bro horo waku akwa simol eh ukoda kuga ati rocini roro ni ukoda kuga ra irani kuria gire kaundu kangiga hakuga eh ake ho tabule sio kesho ngiye dio eh ni ndo akanga ndo akaha agenda gira to mahije to tayna kure to ri ngwa kona akaitu to kumwe kira ka kire atire we garana ngurie
thirikari drona we thirikari ta he handu igwite mwaro ni gukorwa ati bebe ni ciagite na ni gukoretwo mutuogite goro muno ndu yi kario ne keda gute dia dono re moto do burale ege ka ki kon ne kore kore ura na fataraisa lege makago ya be mure mi akahota gukorwo lege agikinye ne fataraisa ya ra ithire ado hau ne guhage koro he hega otiri ogira akayana na guraisi aya ne gatho muno ngarana geithia muno andu athika Ah, reke tuwe thimu ege. Kameme TV, hello. Hello, Kameme. Eh, horo waku. Memo love you kweru watia. Gutire na oruwe. Ocio agetokia ikuma uko mwana wa Naivasha eh. Ati ocio no. Ocio agetokia ikuma uko mwana wa Naivasha. Eh, horo waku kiai. Memo love you eh. Eh. Keitheria atongoria atio aito mono na nie kiuri tire ngwendaga kuria ri. Eh. Horo wa mutu ona gutuika ni rokire mutu wa raithi ri. Eh. Niki kondo kuinge utaroneka tari uta guku karagita Naivasha wokire thiku ya mbere kuma hindi nginya muthenya wa muthe gutire kuoneka no gukorwo hi kwina uteti uingiretio thini wa mutu we thengi muno ni kiai wa Naivasha ni gatho muno kiai ni undu wa thimu yaku reke tuwe thimu ingi Kameme TV hello eh ni uta ni kuigwa ndi igwa uteti ha TV ni eh ni kuwa goda kuhura eh wake tunyitia mundu eh Kameme TV wa tunyitia Enda moni dia wega. Uhoro waku. Emo afiyo jeta okinyaji kuma mai mahiyo e. Uhoro waku kinyaji uri okuo. Eh. Ayo kwada kuga ati aruzini roro. Kwada kuga ati riri. Eh. Dirikari e ahuru tie ko ruwa tene ratu matuhute. Eh. Todo huru dare bura uragia. Eh. Bura ne a gai. Eh. No teti wa raira ri. Mm. Watu ira kuma tene na hindi ya moi. Mm. Iware ara ri. Mm. Awana moi ehe ewure eh di koisi de unige nogu arale taka wane trikari ya huru eh akauga ati ni o maratu matuge na ngaragu eh onoko kugito mai mahio mutu ni ura ni urenderio andu kinjaro ri eh ati kinjaro urenderio mutu ndunge dikugora dikugora ugakora mundu ngiri eh aragura mutu eh akaluta bagiti ehe oi tukenderio wa guthima Aha. Tuka de wanusigiste. Eh. Kwa gure to tiga kurwa te thirikari ya Uhuru kana ya Jubilee ri. Eh. Ni ratu matuge na ngaragu. Eh. Ocio ni gwe rara ira ni gwa turaga. Naya, ni gatho muno ni ndu wa thimu yaku. Thengi muno. Age tuwe thimu ya muisho. Kameme TV, hello. Eh, Kameme TV. Uhoro waku. Eh, kwa muno bulu ni sonko kinyo site keno e. Eh, sonko uhoro uhoro wa keno. Eh keno uti na kawe tukamukira kawe mai TV ra udedikiria na ithu tukacokia ngatho muno riu uri kiwa ri eh tekejuwe ngaragu ino ikuo buru ri eh ndireto ni thirikari aha ni ugaru kuga ri ano no guri ari garukite mm na kanita the ngima tondu no iwa kina kundu kuingigina na ku iwa na ku mamari ona ngaragu na kina rwata eh riu ri kiwa ri eh thirikari ya jipiri haya ri uturorera ri eh ni umututaru urarego wa naite ri ugati ugati kwendio gora makaufuata mm hallo ni turakoigua ni turakoigua thina mbere songo kinyozi eh makaufuata eh nigeza tukendirio yako giru to taru ukurako komo kwina goro komo kumwe ani kwina goro kiroro kwina goro kiroro gutarie eh na buru ko pokezana ke video yaku eh gokena we kuwa muno buru ni gatho muno songo kinyozi no githie muno andu akeno tugithie ndu theke no buru wito thank you muno magithie muno e ko magithie muno aya atiriri undu uyu wagi mutu ukorwo mutu uyu wake heanirwo ni thirikari wa shilingi naite gukorwo ndurone kana area ciganona na ucio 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 ti mundu wa mbere kuigua ati akiuga mutu ucio ni uredio na njaro iu kedio mundu akagura shilingi naite ugacoka ugathimwo niki kirathie na mbere wabere nitukona nituita bia funny hivyo ya Kenya dirago atikire ni kwagea mutu kuma Mexico andu maingirie ma supermarket magikua biru biru makigura mitu uria othe makwenda makiga mici yao na ku ni kuga immediately ni kwagire crisis na shortage ya mutu oro na ihenya gwicoka gwituika ni tukuga hasa ni kwa andu magithie mona mitu ino matukaini maitu na ni njoe andu itu ni maramenya na makaririkana ti undu umwe agikoro mutu nduri available turi agikuyu ando itu ni turi ya mushera ni turi ya marigu ni turi ya waru ni turi ya gwasi turi ya gojamato
Nigetha tutige gutweka ati tura cling. No guthondeka ati ngunja gututari na mutu. Ah ni ngwiri gani ro ngunja gututari na mutu. Ndara tuthondeke mutu wa mianga. Ya una. Tuthondeke mutu wa mianga. Tondu kindu kiraithi turenda gwitua ni kwenda gutua ati ithue akoro gutire mutu kwina ngaragu na gutirire kairio. Ni amwiri ici ngirikuo na ni no njuri ya Kenya ni ndimere kwina mutu wa kuigana. Motu urikuo na wathie ndukaini thio ya bagiti yaku iria urafatara ya muthenya ucio tiga gukua wothe nigetha gutige gutikati ni kuragia na artificial shortage na ngikorwo kuri areas motu utari urakinya ni ne ngoria on camera that the minister who is concerned I make sure at motu ino era tikani radio ya raithi ni athie fairly in all the 47 counties nigetha gutige gutika kuri andu a biashara marao ya toria moya ga fertilizer ikarutwo ngonia ya thirikari igekirwo tratathi ni gathie kwendio kuri akianda na ngikora kuri mundu ureka wira ucio ni ni ngwenda kuria onokoro we are capitalists na tutigi control thogora wa mitu uri radio ni wega cibu akorwa kirwo kana the county commission uri radio akorwa kimenya he mundu rahura biashara ya noguo no ni kira ndingenda kuria no nyende to debate no ya mitu Tuere a Kenya ati kuria nyama to kuria thamaki kuria starch to kuria gimaika na ditodo the other kind of foods to go to kiria nigetha tuherie debate ni agutika ati Raila akuhoya kura githurano kya mweri wa kanana na rugano rwa mutu oriria wewe mwenyewe mundu uria munene muno muishi uria watongoririe maize kado theini wa thirikari ya mseto niwe owe bebe ni kushaumire na ni wa import na irore warutirwa so ni ngwenda kuria Can we do this as Kenyans to get good? Gutie na bura, gutie na bebe si akuigana. Nitura fatara irio, tuetekire ati gutie de bebe ige kura na miari tato. No ginya tuyo di neketo we kata forodi for food crisis. Ivyo ta adhirikari nitura tekira neguo, nitura ferete, gutie na, gutikire na irio, nikuro dufati kuko watu geka. Na nitura accepte, gula niketura amoria. Ado itoto mereli imura ketu wa adhirikari, tokoro boya kedo kia bere kedo gego ito food security. Rutu mweli wa gatandatu mbura ile ikoragwo yurite muno yura kuma mweli wa gatatu ikaura mweli wa gatatu mweli wa kana mweli wa gatano nginya June agutire bura gutire bura haya ubwo ni kuga atirire November naguo ri gutikura kana kwaura gukaura kafura kanini muno ubwo ni kuga atirire January akoro nathina twakorwo haha tukiaririo nduru uyu turaririria Nimitaratariri ku thirikari riu yagirwo gukorwo igikira tha ici. Tondu tha ici kiria turekare ni kiria tuga firefighting. Ni kuhoria turahoria mwaki na kurehe mutu wa Ligi United. No riu no nginya twanjie gwiciria na hau kabere tondu mahinda matietagirira muthamaki. Hari ya January ya mwaka uyu ngiugukari kana hindi iyo igikinya ri. Thirikari yagirwo gukorwo igika atia kuma riu. Nigetha tutigirire ati twakinya January ya 2018 tuthigakorwo na thina uyu ringi. Kire batire gwekani atiriri iteithie wajiko ore korago na mugo ducio renda kuhanda iteithie mukulima atke ahote kuhanda kirenda kuhanda no riwe kaidaga katwinako nikoru tondu tutire na mbura tondu riwe nie mugodo rade na guoi denda kuhanda kidenda kuhanda ai dinabata wa mai agikoro hatire na mai dinabata wa nikoro dinabata wa mai agikoro hatire na mai hakuhe no na we na thina munene no tondu rona ithanirithie te hanini ye ni ukuretie twakinya bunge nike tugeka nuko jetekirie joki hau gicokia na onyithania na riri niko nyitanithia niko nyitanithia hau gwa ni tuka reke guria tiriri kwina thina wa wira thaisi niko rona thina wa wira generally lack of unemployment uguo niguo ndu maugaga uguo niguo ndu maugaga rero ga tiriri na twi kamera ine gutire thina wa wira mawira meho kiria twagite ni uge wa kumakinyira Riwe nikio hena kidu dreta kirori policy number 1 dakinya buge ne, na drahub adu ajujani magadhura dakinya buge nega introduce horo wa kirori policy number 1 kirori policy number 1 nega teithia mudore utari na wira ahote kuona wira ikamuteithia atia kana kirori policy number 1 ikauga atia nega tode kawatho na nidarugamite 2013 kitika na baigire I didn't make it mweri inya June my very first tweet dadikira tiriri akiro thirikari ya Kenya nenda gutithia andu mone mawira idire iguraga 50% no ginya chikoro chizo dakiro okay Kenya goko Kenya gikira bracket akiro thirikari ya hudira 400 billion kugura ido uzira 200 billion kugura ido chizo dakiro okay Kenya goko Kenya niku ga tiriri akiro thirikari da kugura gari ikumie tuti kugura deka gari leke sio the shume na kuja no rere gukinya ha furniture like a substitute a supplement ugure furniture sho the shume nako sho the shume goko goko gwa to do thaishi Mr. Boroi ogeheo tender ya kugura furniture tuge ya milioni magana mere
okwaya drones na specifications uramode kaga akwaya drone specifications agatuma na China okwaya LC shigado deko shikareho gukugwa wari kye kure hoyi begi ni kure ha utigo na faida yaku maybe ni 10% 10% ni basha shigana milioni kevao isho ni basha jaga no one 80 million shadiko China riwe to introduce security policy number 1 lere ukaheyo tender ya ku supply furniture you'll be compelled by law ati no ginya ugashi source ke goko Kenya kogwo e deka mwisho ni katiko na milioni shaku kevao waleti milioni shika korosheko agoko agoko riwe wata kujuria tiriri ya kikoro ndio ikunyita tenda kana ke eh kero report number 1 ya deny ya girai nega di jorete kejuge wene munene wa jeshi gura tiriri watho uroga 50% ya budget ya kuno ginyo hudhereke gura idogo ko Kenya ukajira mishiga malandrova ma helicopter mau mumaga na kuja tutigo thodeka no ido ishe gisho ni sawa eh icho tutigo thodeka reke ugure no nika kuria tiriri jeshi ya kunikara kadini wa barracks ni mara ya kaku mieri tatu every quarter mara kama tube kiasi ke wanatia mibu koga crate igana remwe 100,000 crates leo ni gashoka juja juri adu ajuja makorege makorogo na matube ha hena toko ya 100,000 crates munashigana kogwo le niga tatu he warogoro nake kanya netoro ni drone mahida na mono mabutengeririe we agenda yaku the main agenda ya we nayo ugeigira thine wa bunge niko tigirira ati adu ajuja matinathie matirati ndamage complain ati gutire na mawira ni umateithiririe gukorwo makithondekera o mawira mao makunetha makorona besha muhuko arafu kindu gya kire kurikiriria tu last year niga na duka daike mwe last year ndare hire fila kire ophthalmologist ni daktari amaitho kuma America ni mokire juja Kalimoni Mission Hospital matiria ndu ingi muno riu ni maroka agikorwo hena mudu wina thina wa maitho no batera spectacles cataract surgery cherry jam operations kana wina thina wa maitho ndirakuhoya please Saturday no iroka tirocio okay ukinye Kalimoni Mission Hospital wekero screening rather daktari America moka ni makata ke ugoteithia warugoru main agenda yaku waingira kuria bunge wita woman rep igakorwo iki agenda imwe undu uri urongoreirie piu adala ikipi ya thank you na digatika kumucokeria ngatho tondu hindi aturekire mchujo wa Jubilee maumirire mukie kura nyingi na mukiaria na thauti nene ati mukwenda ngatha ya county akorwo arikitu waruguru nie kiria ngumu promise wa mbere dako nda thaingira bunge kindu kia mbere ni gukorwo ngia line na njirere yagirire thini wa thirikari tondu andu ingi makoragwo mena iroto na moka magatu promise maundu maingi kuria ground no matioe bunge rero na haria ndingiragwo tondu qualification tu ya gukorwo ri kuu thiini na kuona tigiti na ukorwo member of parliament is not enough tawe gukorwo we alignite na thirikari nigetha policy iria uraheanie kuria mashinani yote kuruta wira kindu kia mbere ni ngwetwo ngiuga nie thina wako munene ni kurehe mai thiini wa Laikipia na maidire da kwa lihoro wa besha shia affirmative action fund iria gahe ogenda shiga compliment wero ria goruta kwa tukira kuri NGOs kwa tukira kuri the donor community kwa tukira kuri ambassadors aratuli nao gukorwo tugishaidia ithima na nidreda kwa kweja borehole 63 in the first 2 years shia service yakwa the women rep nede dreda gukorwo tukirubu ihoro ogima wa mwire na ngakorwo ngiuga ni gukorwo ngi promote uhoro wa atimia na family sito gukorwo na NHIF cards na nedera uga Laikipia ni tarafatara university ege makeria mwana wana nyukie that is the Laikipia East constituency ni drasha ya colleges na university nigetha ndito mahote guthoma waga tatu na wa mwisho ni ati no ginya ndito tureme gwitotwe na uremi ni ture magangobe rota kuruta the best meat in the country tureithagia ngobe najua tunasema ni kulima because is agri business na tukauga ni tukwenda kurima irio kura umairio na nitukwenda kura tu auta mithaga na kura tu auta ku kurithia buri na ngobe na tuote kuruta wirocio na ngamira na tuote gukorwo tugi position undu thirikari ya Kenya mafatara indo icio ciothe makinya Laikipia the perfect tourist destination ogo kakuhukiana na people waku niogo kaku wana migoda migoda ile kwa mingi muno na raithi na tureta investors moke na ithitu tithumburaga andu ni uke tukunegere what you require for you to do business thank you ndo kama gather account kitu warugoro thank you so much ndo wagoka egabo muno kiro ni ndo wagoka thank you muno na imondere uhotani thini wa area iria muragithie kurugama na njuge andu otugo turathie na mbere na kuhunjia andu meke campaign cia thayu thutha wa ithurano ri
tukorwo turi guku ni ngatho muno mwiroreri wa Kameme TV ni uyita nambere na kunyitanira na ithwe ni cihanda tha igire na no turagithie nambere na tabarira yari kiratha ni njitagwo ndungwa mburi twambe tuikirie hanini no ni tugukorwo tugicokereria na kurunga igire Polycarp igathe area.